Thabarĩ itũ ya gũtambũra njorua itiganĩte cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ kiumia gĩkĩ iratũtwara nginyagia kaunti-ini ya Kajiado kũrĩa tũracemania na muthaki Emmanuel Maya wa kirabu kia Oswan FC na ũrĩa tũratambũra ta njorua itũ ya mathako mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana DJ. Uri kuraihu na uteroreire Maya ari kiharo agithaka no uhiuhe kuihuriria ati we ndangihota gukorwo agithaka mubira kumana na gukorwo ati we ndari na guoko kumwe no wagia na kamweke ga kumwirorera ari kiharo agithaka mubira ukoma tu na kugegeara. Na to uguo tu, Maya niwe captain na mwambĩrĩria wa kirabu gĩkĩ kia Oswan FC kaunti-ini ino ya Kajiado na kĩrĩa aratumenyithia ati gĩathondekirwo kumana na wanangĩku wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kumana na ũhũthĩri mũru wa dawa cia kulevya. Tumekuwa na issues kwa shopping center yetu, vijana wanaenda wanachana miraa, wengine wanachoma bangi, imekuwa readily available. Though machifu ameclear everything haiko huku, lakini tukaona badala ya watu kwenda kutumia pombe, miraa, we can form a team na tuanze tukue tunaenda zoezi every other time. No thabarĩ yake mubira-inĩ ndĩnambĩrĩria haha, ndĩambĩrĩirie kuma arĩ mũnini, no wendo ũcio wa mubira ũthiĩte wongererekete o ũrĩa arathiĩ na mbere na gũthaka. Nilianza kucheza mpira wa football nikiwa primary level and I love football as a passion. I play FIFA. FIFA is a PlayStation. It's a PlayStation game and I'm very good at it though. Though I have one hand, but I'm very good at it and yeah. Na kuri arĩa mangĩkorwo makĩmũrora na kũmũira hihi kumana na wathe wake wa mwĩrĩ, Maya arĩ na ciugo ici kũrĩ o. Kwa kwanza mimi si kiwete. Mimi I'm a very able person. Very able. Psychologically, I'm psychologically fit. I'm just like any other person. I'm an amputee. Kiroto gĩake kĩnene kũgĩa na mweke wa gugathaka mubira gikiro-inĩ kia ngathĩ ya iguru na no ende gugakorwo agithakira kirabu kia Gor Mahia gũkũ bũrũri-inĩ kana kirabu kia Manchester United thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha. If I get a chance and I get enough support and ready support, I'm a very energetic player and a very smart player and yeah. Kenya ningependa kuchezea klabu ya Gor Mahia. Mimi ni fan wa Gor Mahia sana na nje mimi ni fan wa Manchester United. Yeah. Na ciugo ciake cia muthia kuri njamba njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ arĩa marĩ na kiroto o ta gĩkĩ gĩake gĩa gũthaka mubira, Maya anarĩkĩrĩria na kũmahe ciugo ici. Lakini ningeomba vijana tufanye vitu creative, tucheze games, hata kama you don't have that energy unaweza cheza virtual games ambayo pia kuna tournaments and yeah, it's good and it's healthy for anyone. Yeah.